Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Oro rĩngĩ nĩndacokereria tata wanyu wa ngogoyo haha Eunice Nyambura N. Mũhana atĩa? How are you my good people? Ngũhope kũrĩa guothe mũrĩ Ngai nĩamũmenyereire na mwĩ safe. Nĩ wega kũmenya ũrĩa andũ mahana tondũ mbura ĩno nĩ yurĩte mũno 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 na ĩgakĩrehe maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega, no nĩ no mwĩhoko wakwa atĩ kũrĩa guothe mũrĩ Ngai nĩamũmenyereire na akamwĩka wega. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũrehera tabarĩra ya kĩ? Ĩ hihi nĩ harĩ ũtiganu gatagatĩ ga kame loose na kame gatarĩ loose? Ngĩaria ũhoro wa tũme-rĩ, nĩ kũrĩ kame gakoragwo karĩ loose na nĩ kũrĩ kame gakoragwo karĩ tight. Ĩ hihi nĩ hakoragwo harĩ na ũtiganu? Nĩ andũ aingĩ mũno moragia kana nĩ harĩ ũtiganu, na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kuhĩrĩria ndũkae gũcenjia mĩtambo yaku, ndũkae kwenyenya mĩtambo yaku, ikara oro haha thĩinĩ wa channel ya tata wa ngogoyo, na nĩgetha tũmenye ũtiganu wa kamee karĩa loose na kamee tight rĩ, ũtiganu ũkoragwo ũrĩ ha. Oro rĩngĩ ndamwĩra nĩ niĩ wanyu Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũrĩ thayũ. Ndakĩmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, kuhĩrĩriai nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria, na ndĩmũririkanie oro rĩngĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa ngogoyo. Ũthiĩ kũrĩa gwa YouTube ũ search channel ya tata wa ngogoyo, ũmwĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe. Ũcoke ũhihinye gakengere nĩgetha the moment ndekĩra video rĩ, ĩgagũkinyĩra ũrĩ wa mbere. Ũcoke wĩke atĩa? Teng'era kũrĩa kwa YouTube rĩngĩ ũ search TV ya Pendo, Pendo TV nĩ kana karĩa kanini ga tata wa ngogoyo, kau noko tũrongithia na nĩndĩragoca Ngai tondũ nĩ gathiĩte mũno, na kũu ndehaga tabarĩra ici na rũthiomi rwa gĩthweri, tondũ nĩ kũrĩ andũ manjĩrire matiraigua rũthiomi rũrũ ndĩraria, koguo ngiuga nĩ wega gwĩciria andũ othe. Koguo ndamwĩhoya na gĩtĩo na mwĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe. Ũcoke wĩtĩkĩre kwĩrorera video ũkarĩkĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo rĩ, nĩ tata wa ngogoyo ũragĩrĩire gwĩka atĩ, nĩ ũragĩrĩire kũmũ promote. Na ndĩmwĩraga ũteithio ũrĩa mũnene mũngĩhota kũhe rĩ, niĩ ti mbeca ndĩrabatara kuma kũrĩ inyuĩ, no ũteithio ũrĩa mũngĩhota kũhe rĩ, nĩ kwĩrorera video ndekĩra, gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe na kũhihinya tu gakengere nĩgetha ndekĩra video rĩ, ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Njoke ndĩmũririkanie, we wĩ hau wĩ mũndũrũme, mũtĩ nĩ waregire gũkĩra, we wĩ hau wĩ mũtumia, mwĩrĩ waku nĩ wagire ũrugarĩ, we wĩ hau ndũkenagĩrĩra ndamũrano, Grass International nĩ tũmũreheire kĩhonia, nĩ tũmũrũmbũĩte na tũkamwĩciria. Grass International nĩ kambuni ya kuma nja ĩrĩa ĩrehete ndawa njega mũno iria cirateithĩrĩria kĩ mũndũrũme wĩna thĩna wa low libido, mũndũrũme wĩna thĩna wa erectile dysfunction, mũtumia wothe ũtarĩ na ũrugarĩ wa kũigana, ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũ balance hormones ciaku, we wĩ mũtumia nĩ ũgiĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo menopause mũno, na nĩ ũrenda kũ balance kĩ, nĩ ũrenda kũ balance hormones ciaku, twĩna ndawa cirateithĩrĩria mũtumia gwĩka atĩa, mũtumia kũ balance. Soybean ciĩkuo, icio nĩ cigũgwĩka atĩa, nĩ cigũgũteithĩrĩria kũ balance hormones ciaku. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩna arthritis na nĩ kũgiĩte mũno, ndũgĩcaranie na tata wa ngogoyo. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa kĩ, wĩna thĩna wa fibroids na nĩ ũrenda gũthiĩ kũrutwo, kĩhonia ti kũruta fibroids tiga gũthiĩ gwĩka operation. Kwĩna ndawa ũkũhũthĩra na wona wahũthĩra ndawa icio rĩ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa maranjĩhokera, makandũmĩra mbeca ciao ngahota kũmatũmĩra ndawa ici. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩramenya nĩ tũgũteithania na maũndũ mothe rĩ, nĩ mekwagĩrĩra na maũndũ nĩ mekũgarũrũka. So karibuni sana na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ o toguo ndĩwendere twarie ũhoro wa kamee tight na kamee loose rĩ, maũndũ marĩa matũmaga tũmee tũtũ twerĩ tũtigane rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ? Maũndũ marĩa matũmaga tũmee tũtũ tũkorwo na ũtiganu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũndũrũme angĩingĩra thĩinĩ wa kamee tight nĩ aiguaga aiganĩire na akaigua wega. Nĩ tondũ wa kĩ? Maita maingĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ kamee tight rĩ, nĩ kũnyita kanyitaga mũtĩ. Wona mũtĩ waingĩra thĩinĩ rĩ, gakahana nĩ kawĩka atĩ, nĩ kaũrũma mũtĩ ũcio na ũkĩruta hau thĩinĩ ndũngĩhota gwĩka atĩ, ndũngĩhota kuma no akũrekereirie. Kau nĩko kamee karĩa getagwo kĩ, kamee gakoragwo karĩ tight. Na mũtumia ũngĩenda gũtua kamee gaku tight rĩ, no ũgatue tight. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩtua kamee gaku tight. Koguo rĩ, kamee gaka tight hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme arĩ thĩinĩ rĩ, nĩ aigua wega tondũ nĩ aiguaga harĩ na kĩndũ kĩramwĩka atĩ, harĩ na kĩndũ kĩamũnyita na nĩ harĩ na kĩndũ kĩramũnyitia. Kau nĩko kamee karĩa getagwo kamee tight. Nako kamee loose gakoragwo kahana atĩa? Kamee loose mũndũrũme aingĩra thĩinĩ rĩ, ndamenyaga e thĩinĩ kana arĩ nja. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ gakoragwo karegerete mũno. Kamee kau karegerete mũno mũndũ ona aingĩra kũu thĩinĩ rĩ, ndangĩhota gwĩka atĩa, ndangĩhota nĩ gũthiũrũrũka athiũrũrũkaga kũu ũguo thĩinĩ. Koguo nĩ arigagwo ndĩ nja ĩ kana ndĩ kĩ kana ndĩ thĩinĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kamee tũmee tũu twerĩ rĩ, ũtiganu nĩ ũcio. Gaka ga tight rĩ, mũndũrũme nĩ aiguaga wega mũno. Nako gaka loose rĩ, mũndũrũme aumaga hau agĩkaga atĩa? Aumaga hau agĩ complain aga. Wanaigua mũndũrũme akiuga ũcio auma mũnene mũno, ũcio auma mwaramu mũno. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ harĩ ũtiganu gatagatĩ ga kamee tight na kamee kĩ, na kamee loose. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kamee karĩa tight na kamee karĩa gatarĩ tight ũtiganu nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩiniĩ rĩ, nĩ akenagĩrĩra mũno, no mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩiniĩ wa kamee gaka loose rĩ, ndakenagĩrĩra nĩ tondũ wa kĩ? Kamee gaka tight rĩ, mũndũrũme nĩ ahotaga gũthiũrũrũka thingo ciothe, nĩ agũthaga kona ciothe cia kamee gaka. No kamee karĩa karĩ loose karamu mũno rĩ, mũndũrũme ndahotaga gwĩka atĩa? Mũndũrũme ndahotaga kũgũtha thingo ici. Koguo rĩ, mũndũrũme ndangĩka atĩa? Mũndũrũme ndangĩkenerera. Na ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aragũthwo thingo ici, mũtumia nake nĩ ekaga atĩa? Mũtumia nake nĩ akenaga mũno agĩka atĩa? Akĩhutio thingo ici ciothe. No rĩu gaka loose rĩ, mũndũrũme ageragia ndangĩkinyĩra thingo ici nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ karamu. Koguo araigua tarĩ rĩera-inĩ, tarĩ kũndũ arathiũrũrũka kĩ, tarĩ kũndũ arathiũrũrũka rĩera-inĩ, ndangĩhota gwĩka atĩ, ndangĩhota gũkenerera. Ta rĩu karamu gaka ingĩgaikia haha guoko-inĩ rĩ, nĩ ũrona guoko gũkũ gwakwa ũrĩa ndanyitithania nĩ kwaramu, koguo mũtĩ ũhanaga ta ũrathiũrũrũka handũ harĩkũ? Ta ũrathiũrũrũka handũ haha. No kamee tight kanyitĩtwo ũguo rĩ, mũndũrũme athiaga akĩgũthaga thingo ciothe nĩ kũbucia abucaga, agũthaga kĩ? Agũthaga thingo ciothe. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũtiganu wa kamee tight na kamee loose. Ũndũ wake wa gatatũ, ũndũ wa gatatũ ũtiganu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ kamee gaka loose rĩ, mũtumia nĩ akoragwo arĩ danger-inĩ ya kũrwara mĩrimũ mũno. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũndũrũme aragũtha thingo ciothe, nĩ marahutania, koguo rĩ, nĩ arageria kũ force gũthigĩra handũ harĩkũ? Gũthigĩra handũ hau. Na hĩndĩ ĩrĩa arathigitha rĩ, ũmenye mũndũ ũyũ nĩ aragĩa na kĩ? Nĩ aragĩa na tũronda, akambĩrĩria gwĩka atĩa? Akaruta, akambĩrĩria kũruta tũthakame. Fluid ĩyo wona yanyitana na ya mũndũrũme rĩ, ũkona mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa? Nĩ ambĩrĩria kũrwara tũmĩrimũ. Koguo ona kamee tight rĩ, no karĩ kĩ? No karĩ maũndũ mako kando na kũigua wega, nĩ karĩ mogwati mako. Ũkona mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩria kũrwara tũmĩrimũ bani bani, ũkarigwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ kamee kau nĩ tight mũno, mũndũ akĩingĩra rĩ, nĩ ekũmũtihia. Amũtihia rĩ, akamũtigĩra kĩ? Akamũtigĩra mĩrimũ. Nako gaka loose rĩ, mũndũrũme tondũ nĩ kururia araururia kũu thĩiniĩ rĩ, nĩ hinya mũno ũigue nĩ atihirie kĩ? Nĩ atihirie mwendwa wake. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ gũtirĩ handũ maroka makanyitana akahana tarĩ kũ force ara force, we arathiĩ aingĩrĩte kũingĩra hatarĩ kĩndũ kĩreka atĩ hatarĩ na kũhinga mburĩki, arathiĩ tu ta Uhuru Highway ekĩte atĩ aingĩrĩte, agathiĩ tu ta Thika super highway ekĩte atĩ aingĩrĩte, gũtirĩ na kĩndũ kĩramũrigĩrĩria. Koguo ũcio nĩ ũtiganu ũngĩ wa kamee tight na kamee loose. Kamee tight nĩ gakoragwo karĩ na ũgwati wa gwĩka atĩ wa kũrwara mĩrimũ, no gaka loose nĩ tondũ mũndũrũme arathiĩ aingĩrĩte huru rĩ, gatikoragwo na ũgwati mũingĩ wa gwĩka atĩ wa kũrwara mĩrimũ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kamee tight rĩ, gatirutaga mũgambo. Nĩ wamenya nĩ kũrĩ tũmee tũthuragia na nĩ ndĩmwĩraga ũguo, tũmee tũkĩruta rĩera, ti gũthuria tũkoragwo tũkĩruta rĩera. Kamee gaka tight rĩ, maita maingĩ gatuĩkaga atĩ gatigambaga, gatirutaga mĩgambo. No kamee gaka loose rĩ, ũkona mũndũrũme aingĩra thĩiniĩ karahana tarĩ kũbacabacia arabacabacia maĩ kũu thĩiniĩ, nĩ tarĩ mbata ĩrethambĩra. Yani ũkona kena inegene kĩ, kena inegene rĩingĩ mũno. No gaka gatarĩ loose, mũndũrũme wona aingĩra thĩiniĩ rĩ, mũndũrũme ũcio aingagĩra thĩiniĩ na akaiganĩra hau thĩiniĩ. No gaka loose rĩ, nĩ gatigaga mĩanya mĩingĩ mũno, gagatiga mathenya maingĩ mũno, na nĩkĩo wĩiguaga mũtumia agĩkoma maita maingĩ rĩ, ũkona nĩ ambĩrĩria kũruta kĩ, nĩ ambĩrĩria kũruta tũmĩgambo bani bani, ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ta rĩu for example mũtumia angĩkwo rĩ, aumagare na gũkũ bara rĩ, mũtumia ũcio nĩ wĩiguaga nĩ eka atĩa, nĩ ambĩrĩria kũruta tũmĩgambo bani bani, ona nĩ ũkuga tarĩ gũthuria arathuria no ti gũthuria. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ harĩ kĩndũ kĩaingĩra thĩiniĩ na gĩeka atĩa, na kĩaramia mwĩrĩ ũcio. Koguo rĩ, kamee tight rĩ, maita maingĩ nĩ hinya ũiguaga gakĩnegena, no kamee gaka loose nĩ kanegenaga mũno. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngwarĩria nĩ atĩrĩrĩ, kamee tight rĩ, mũtumia nĩ akinyaga kĩndũ gĩtagwo climax na ihenya mũno, no kamee loose rĩ, mũtumia nĩ akoragwo harĩ hinya gwĩka atĩa, gũkinya kĩndũ gĩtagwo climax. Ndauga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ kamee gaka tight rĩ, mũndũrũme nĩ akoragwo ena possibility wa kũgũtha kũrĩa guothe arenda gwĩka atĩa, arenda kũgũtha. Koguo rĩ, na tondũ mũtĩ wake nĩ wĩiganĩire harĩa wega mũno rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgirĩrĩria gwĩka atĩa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgirĩrĩria kũingĩra kũrĩa guothe, kũgũtha harĩa hothe arenda kũgũtha. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgirĩrĩria kũgũtha kona iria ciothe arenda kũgũtha. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ahotaga gwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ nĩ ahotaga kũgũtha kona iria ciothe arenda kũgũtha nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ kamee kau nĩ tight. Kamee kau nĩ tight, koguo mũndũ nĩ arahota gwĩka, nĩ arahota kũgũtha harĩa hothe ekwenda kũgũtha. No ũyũ wĩna kamee loose rĩ, ndakinyaga orgasm na ihenya. Nĩ tondũ wake, nĩ tondũ mũndũrũme rĩ, ndahotaga gwĩka atĩ ndahetaga kũgũtha kũrĩa guothe arenda kũgũtha. Nĩ hakoragwo hena thĩna wa gũkinyĩra kĩ, wa gũkinyĩra kũndũ kũrĩa guothe mũndũrũme arenda gũkinyĩra. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa kamee tight na kamee loose. Koguo we ũrorĩtie kĩũria gĩkĩ rĩ, ngwĩciria nĩ wanyita wega. Harĩ mũndũ ũranjũrĩtie kĩũria gĩkĩ na ngwĩciria nĩ ndamũcokeria ũrĩa kwagĩrĩire. Ũtiganu wa kamee loose na kamee tight nĩ waũmenya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩramenya to we wiki wamenya, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mateithĩkĩra haha. Muthenya wa mũthĩ ngũkinyia hau, na ndĩmũririkanie atĩrĩ, nĩ wega gwĩtĩkĩra gũ share, like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Ũcoke hihinya gakenge nĩgetha ndekĩra video rĩ, ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Ũcoke ũkinye kũrĩa, ũteng'ere kũrĩa gwa Pendo TV, search Pendo TV thĩinĩ wa YouTube, nĩ ũkũmĩona. Wĩtĩkĩre nakuo gũ share, kũ like na gũ subscribe. Na ndĩmwĩhoe ũndũ ũngĩ, ihinda rĩrĩ rĩa mbura nĩ tũgerie mũno gwĩthema na tũikare tũrĩ safe. Mũrathimwo nĩ Ngai, nĩ ndĩmwendete mũno. Shalom, shalom, shalom.